nĩakaire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũratungataga ndungata yaku nĩakuĩte, nawe nĩũĩ ararĩ ndungata ĩyo yaku, nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩrendete Jehova na nĩhokete mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu anyitĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo 2. Nake Elisha akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ndirĩ na kĩndũ o nakĩ nyũmba tiga ndigithũ ya maguta. Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũũranagia nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno. 4. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe, o ĩrĩa yaiyũria ũkamĩheta. 5. Tondũ ũcio akiuma harĩ we, akĩhinga nyũmba mena ariũ ake, nao makamũtwaragĩra ndigithũ magĩcitagĩrĩria maguta. 6. Na gũgĩkinya atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehera ndigithũ ingĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩtiga kuura. 7. Agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio ũrĩhe thiirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ aku mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Amen. Mwathani agocwo. Tũrathoma ibuku rĩa Johana chapter 2 twambĩrĩria 1 nginya 7. Arĩa mateithĩirio nĩ namba cia karatathi nĩ 1206 1206. Mũthomi nĩ Ani Kĩrigo, na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ honokete, ngakenera Jesũ nĩ kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Nĩtũgũthoma. Ningĩ mũthenya wa gatatũ gũkĩgĩa na kĩhiko kũndũ wetagwo Kana ya Galili, nake nyina wa Jesũ arĩ ho. Ona Jesũ nake nĩetĩirwo na arutwo ake mathiĩ kĩhiko kĩu, nayo ndibei yaga kũmaigana. Nyina wa Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, matirĩ na ndibei. Nake Jesũ akĩmwĩra, mũtumia ũyũ, ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe? Ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya. Nyina agĩkĩra ndungata atĩrĩrĩ, o ũrĩa ekũmwĩra ĩkai ũguo. Na rĩrĩ, kwarĩ ndigithũ 6 cia mahiga ciaigĩtwo kũu nĩ ũndũ wa mĩtugo ya Ayahudi ya gwĩtheria. Ĩmwe no gũthirĩra maĩ ma mũtũngi ũrĩa mũnene maita 2 kana 3. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, iyũriai ndigithũ ici maĩ. Magĩciyũria o rita. And that is the word of the Lord.
Mwathani amũrathime nĩ gũtũthomera wega. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrie ngoro citũ na kũina rwĩmbo namba 42 iria njerũ na 34 iria ngũrũ. Mwathani we ũhonokanagia mwaki waku tũhere tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku mwaki waku tũhere tũhote kuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku tũhere torĩa Elija wamũcokeirie mwaki waku tũhere tũthikĩrĩrie Mwathani watha mwaki waku tũhere mehia macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku tũhere tũkwenda mwaki twagũthaitha mwaki waku tũhere tũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku tũhere twĩke maũndũ o maũthingu tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie mwaki waku tũhere tũgũtungate twĩna ũcamba mwaki waku tũhere ehia mĩtĩkĩro mahonokie mwaki waku tũhere magũrũ-inĩ maku Mwathani nĩakũhoya ũtũigue mwaki waku tũrehere. Amen. Tuhoe tũrũgamĩte. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani mahinda maya ma mĩaraho nĩ tondũ wa gũtũtigia tũrĩ ndungata ciaku cikũigua na cikuona Mwathani, na nĩ tũkire nĩgetha wambĩrĩrie hamwe na ithuĩ mehia maitũ tuohere ona mwaki waku Mwathani na wa Roho Mũtheru ũngĩtuĩka wa gũtũcina na nĩgetha tũkiuma gũkũ tũkorwo tũrĩ andũ angĩ erũ Mũthamaki. Tũhe maguta merũ thĩinĩ wa ngoro citũ, erũhia maguta maitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, erũhia maguta maku Ngai witũ thĩinĩ wa biacara citũ, ona thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Nĩ twakũhoya nĩgetha ũtũigue, na rĩu Mwathani tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa ũharĩrĩirie, ndahoya Ngai witũ Roho waku Mũtheru angĩtuĩka wa kwaria na ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha Mwathani tũkĩinũka tuge atĩ nĩ tũkuonete na tũgakũigua. Namo maũndũ marĩa mothe mokaga gũtũhĩngĩca Mwathani tũkeyona na tũgakwaga, ona Ngai witũ tũkaga kiugo gĩaku tũgakĩ reject. Nĩ twahoya Mwathani ũhorerie ngoro citũ na ũngĩtuĩka wa gũcihehenja Mũthamaki wa muoyo, na nĩguo mwaki waku Mwathani ũcio wakanaga ũtũteithie Mwathani nĩgetha ũtũcine tũigue kiugo kĩu Mwathani na gĩtũcenjie, na nĩgetha Mwathani tũikarage kũndũ gũkũ ũtũigĩte kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Hoya rĩtwa rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaniona tumtukuze Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njĩtagwo Elizabeth Wanjikũ wa Dafi na nyumĩte thĩinĩ wa presbytery ya Kiambu thĩinĩ wa parish ya Banana na thĩinĩ wa mũciĩ wa Rwaka, na makĩria macio mothe ndĩ mũtumia wa ciana igĩrĩ, na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe thayũ na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro na kũhonokia nginya mahinda-inĩ maya, na kũnjĩra atĩ ona bara ya neneha kana ona rũgendo rwa raiha no njũkaga
thiĩ na mbere na kũmĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nyumĩte kũrĩa Limuru thĩinĩ wa sub county ya Limuru, county ya Kiambu, nĩkuo ngoragwo thĩinĩ wa university ĩgwĩtwo St Paul's University. Nĩkuo Mwathani ahete wĩra wa kũruta wa kwĩyonera indo cia o mũthenya na maũndũ mangĩ maingĩ. Na rĩrĩa gwĩtagwo ageni ndinarũgama registrar, nĩ tondũ niĩ ndirĩ mũgeni. Atumia amwe maikarĩte mwena ũyũ na athuri twarĩ nao sometime back thĩinĩ wa seminar ya single parents, na koguo ndikĩrĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha wa Karatina, onakorwo no ihinda rĩnene rĩthirĩte itarĩ gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ tondũ wa Ngai agakĩheana ihinda rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũke tũgayane kiugo kĩa Ngai ũrĩa ekwenda tuigue na ũrĩa ekwenda tuikare na ũrĩa ekwenda mahinda marĩa matigarĩte nĩgetha Jesu acoke, ũrĩa ekwenda Mwathani tuikarage na tũgakĩmũmenya mũno makĩria. Makĩria mũguo ndĩ mũini wa kũgoca Ngai na nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube, na no nyende tuigue tu o hanini DJ ũngĩtwĩkĩrĩra rwĩmbo rwa rĩtwa rĩa Jehova, na nĩgetha mũigue tu mũgambo ũrĩa Mwathani ahete na ciugo iria Mwathani aheanĩte cia kũmũgoca tu, ti tondũ wa kwĩĩkĩrĩra kana kwĩona kana mwĩtĩo, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tutaipata. Amen, amen, amen. Na ngagĩcokia ngatho kamũira rũkĩte elders aitũ na mũtungatĩri. Your hospitality is on another level. Ndungata cia Ngai inyuĩ mwĩ kũu, niĩ ngomete ngarĩa ngokĩra ngakuo na ngari, na rĩu nĩ ndĩramenya no gũcokio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You guys are great, na Mwathani athiĩ na mbere na kũmwĩka wega nĩgetha tũkĩrathimwo. Hallelujah. Amen, amen. Makofi kwake Yesu. Kiona
Jehovah mutumwa wamba Omarore maigwire na matomao na makiona uhoti wa Jehovah matiagunekire mekire oria Amen. Thank you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa YouTube Liz Ndabi niguo ritwa riakwa ria YouTube na ingi ci hau nyingi mwathani atuteithĩtie tutikahane ciana cia Isiraeli ati mwathani ona kumeka uria mekire o uria mundu erirĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithuĩ andũ akarati na mwathani atũraga atwĩraga ĩno nĩyo njĩra ũka kũrĩ niĩ no tũtigekĩra mũndũ eriragĩria. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mundu ũcio mũriganĩtie nake nĩ ngwenda tu ũmũrore na maitho na ndũkarute mask nigetha ũmũrore maitho tu nakorwo haraihu. Ndagũthaitha tũmũrore agĩkorwo ti thũ yaku ona kwa mutiaranagĩria by the way mũrore tu tondu gũtirĩ kũndũ gũgũtwara nĩ kanitha-inĩ tũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mũria atĩrĩrĩ ndigithũ yaku nĩ ũmĩharĩrĩirie ĩiyũrio maguta. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndigithũ yakwĩra nĩ njega. Hallelujah. Nĩ tũkuona kana ciĩ ready. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndina ngatho nĩ tondũ wa mwathani gũtũhe gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikũmũikaria nĩ ngũthiĩ na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha tũinũke no tũtanainũka nĩ ngwenda twaranĩrie ciugo citiganĩte o ta ũrĩa twathomerwo na akorwo tũtinarĩkia ithoma rĩa kerĩ twakinyia 7 na ĩgũkinyaga 11 lakini usijali dada yangu tutamaliza. Hallelujah. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki wa kerĩ arĩa twĩna Biblia citũ thĩinĩ wa mũhari kana chapter ya 4 Biblia nĩ ratũhe rũgano rwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ na agĩkorwo wĩnayo no ũthome the introduction of that chapter. Na rĩrĩ hallelujah. Na rĩrĩ mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ mwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩ akaire Elisha akiuga atĩrĩ mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Tũraheo introduction kana tũronio mũtumia rĩu mũthuri wake akuĩte. Mũthuri ũngĩkorwo agĩtwo mũtumia wa ndigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na nĩ ngwenda twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tuge atĩrĩrĩ mũtumia wa ndigwa ta ũrĩa tu mũthuri wake akuĩte. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwĩtĩkĩre tutwaranĩrie na inyuĩ. Gũkũ kwĩ mũtumia kana mwanake kana mũthuri wanatigwo nĩ mũtumia kana mũthuri na ndakuĩte no nĩ agũtire na ndũkaigue hinya kuoya guoko igũrũ tukĩrĩ kuo. Ngai nginya arĩa matwarĩ nao single parents mamona ũguo no mũngũithie mandĩ haha igũrũ. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Thank you mom. Thank you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mutumia utigĩtwo atagwo mutumia wa ndigwa ameachwa. Bwana asifiwe. To ũcio mũkuĩre tu ona ũngĩmũtige. Hallelujah. Na koguo nĩ tũraheo an example kana version ya mutumia wa ndigwa ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri wake. Na Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri wake arĩ ndungata ya Elisha. Na tũngĩcoka na thutha hanini rĩ Elisha arĩ o. Elisha arĩ mũnabii ũrĩa wacokire kũruta wĩra thutha wa mũndũ gwĩtwo mũnabii Elijah gũkua. Bwana asifiwe. Na nĩ tũrakĩririkana rũgano rũrĩa Elisha aheirwo manto kana ũrĩa aheirwo hinya wa kũruta wĩra wa ũnabii thutha wa mũndũ gwĩtwo Elisha gũkua. Nĩ tũraririkana wega atĩ rũgano rwa Elisha Biblia yugaga atĩ akuirwo na ngari ya mwaki. Nĩguo hallelujah. Na nĩguo erire mũndũ gwĩtwo Elisha ũngĩkanyona ngĩthiĩ. Hallelujah. Maũndũ marĩa niĩ ndĩrekaga ũgeka maũndũ manene gũkĩra marĩa ndĩrekaga. Bwana Yesu asifiwe. Na ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũtumia rĩu nĩoka na nĩ mũtumia wa ndigwa. Ta wĩyũrie ndungata cia Ngai arĩa twĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kanitha tondũ ndĩkĩrĩ mũtongoria wa Women's Guild. Nĩ atumia mokaga
thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Atumia aigana mokaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, oka magũkaĩra atĩrĩrĩ, ndĩna thĩna tondũ mũthuri wakwa nĩ akuĩte, tondũ mũthuri wakwa nĩ andigĩte. Ona mũthuri wa PCMF kana elders aitũ, mũthuri agokaga kwĩra mũtumia wakwa nĩ arathire na niĩ ndĩna thĩna. Bwana apewe sifa. Tunawaambianga nini hawa marafiki zetu? Kana tumuonaga tondũ nĩoka na nĩ atigirwo nĩ mũthuri wake atĩ akoretwo ecubua, ona oka kũiya mũthuri waku. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwathani agocwo. Nĩndĩramenya andũ matangiuga amen, no nĩ wega tũmekaga atĩa andũ arĩa matigĩtwo nĩ athuri yao. Bwana Yesu asifiwe. Kana tũmonaga atĩ rĩu ningĩ nĩoka ina nyina wang'ania, rĩu nĩoka, rĩu ningĩ egũka kuga atĩa. Bwana Yesu asifiwe. No mũtumia ũyũ warĩ watigĩtwo nĩ mũthuri wake, arĩ na ciana igĩrĩ, na agĩkinya handũ akĩigua thĩna nĩ waingĩha, akiuga nĩ egũthiĩ kuona ndungata ya Ngai etagwo Elisha. Na rĩrĩa athire ndungata ya Ngai yamuona, ĩkĩmũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Nake agĩkĩheana rũgano ta ũrĩa twathoma atĩ nĩũĩ niĩ mũthuri wakwa nĩ akuire, no thĩna ũrĩa ndĩnaguo, hararĩ mũndũ ararĩ na thirĩ wake agĩkua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Rĩrĩa twathikĩra atumia athuri ao rĩrĩa mahethie na mbere magĩa divorce rĩrĩa matigwo na mekanitha thĩinĩ wa Women's Guild rĩrĩa makorwo na thĩna tunafanyanga nini? Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũcokaga kũrĩ atumia acio kũmarora, nĩtũcokaga kũrĩ athuri acio kũmarora, kana matũraga na thĩna ona nginya magatahwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ona angĩ tũkagĩra gĩtambaya tondũ na ndarahota kũrĩha mbeca cia Women's Guild iria tũrutaga cia MMF. Hallelujah. No mũthuri wake nĩ akuĩte. Bwana apewe sifa. Nĩtũcokaga kũmarora kana tugaga rĩu ona nĩ hĩndĩ ũkĩũrũra mũno, rĩu ona nĩ hĩndĩ. Bwana apewe sifa. Ona nĩwe ũratũmire mũthuri wake akue. Hallelujah. Ona nĩkĩo aratigirwo Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwanake ũcio ona ndangĩiga mũtumia, ona kĩrĩkĩo arathire. Ithuĩ ta kanitha nĩtũcokaga kũrora ndungata iria twĩ nacio, rĩrĩa matũkaĩra atĩ mũndũ ena thĩna tunafanyanga nini? Bwana apewe sifa. Na mũtumia ũyũ Elisha akĩmũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa, agĩkĩmũhe rũgano na akĩmwĩra mũndũ ũcio twĩna thirĩ wake nĩ arauga nĩ ekuoya ciana ciakwo na nĩgetha matuĩke ngombo, na nĩgetha marĩhe thirĩ ũrĩa baba wao ararĩ naguo. Ndiĩ kana nĩ Biblia yakwa ndathoma. Akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩna kĩo nyũmba? Hallelujah. Mũtumia agĩcokia atĩa? Ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo o tiga tũmaguta tũnini. Bwana apewe sifa. Taririkana mũtumia ũyũ ena thirĩ wa mũndũ ũkuĩte. Hallelujah. Na rĩngĩ ona for example tũgĩciria ũguo ona no korwo ndamenyete he gathirĩ karĩ ho. Hallelujah. Tondũ mũthuri nĩ akĩyũmagia akaiga niĩ ndĩ ndungata ya Ngai na nĩ ngũrĩha. But unfortunately gĩkuũ gĩgĩũka na gĩkĩmuoya. Bwana apewe sifa. Athuri arĩa mũgĩũka Mwathani arogocwo. Makorwo wĩna gathirĩ harĩa ikuĩte nĩ wega kwĩra mũtumia waku. Makorwo mũtumia wĩna gathirĩ handũ nĩ wega kuga. Bwana Yesu asifiwe. Siku inakujanga mbaya na unaenda na mama ama mzee anabaki kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Nake mũtumia akĩra Elisha, niĩ ndĩna tũmaguta tũnini. Nĩ kũmaanisha atĩa? Akiuga ndarĩ kĩndũ, endetie indo ciake ciothe cia nyũmba nĩgetha ahote kũrĩha thirĩ na iteiganaga. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa ndungata cia Ngai tũgeragĩra. Nĩngũririkana a few years ago I was in a situation nĩyabataraga nyendie indo ciakwa ciothe na nĩgetha hote gũkorwo ngĩ-survive. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩndathire ngĩendia indo ciakwa ciothe, ũndũ twakomire nginya thĩ. Hallelujah. No rĩu twakoma nyũmba njega ndũgakĩmaka. Nĩwe wakoma nĩ tũgũthoma hau ũrĩa erirwo nĩ ndungata ya Ngai. Rĩrĩa wĩna ma stress na mathĩna macio maingĩ mũtumia wewe hau ona mũthuri ũthiĩ ũgakoma, nĩ gũtirĩ mũndũ ũkũragia kũrĩa ũraire.
when you present yourself before people, ando mesiragia we mwega muno. Ni ndari wa praise and worship. Na hindi oni ndatongoragia praise and worship. Na ingiatirire elder ni ahuragira thimu. Kana dancer no gorio, Elizabeth uko wapi? Lakini sasa hakuna mtu anajua nimelala chini. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio ndiroria atiriri, atumia acio nitucokaga kumarora. Muthuri ucio nitucokaga kumurora. Hallelujah. Kana hana mutumia uyu wa ndungata ya Ngai ya Elisha atiendete indo ciake ciothe na itiaiganaga thiri uria ari naguo. Hallelujah. Ndungata ya Ngai ikimwira wike oguo riu uthikiririe uthie itura-ini guothe uhoe ndigitho o nyingi o uria kungihoteka. Bwana Yesu asifiwe. Ni urona mutumia ucio agicoka itura-ini na mundu uria ena thire wake itura-ini, mundu uria ramunyururagia itura-ini, andu aria maramwaririria meko itura-ini. Bwana Yesu asifiwe. Ni turamuona agithie kwa nyina wa Kamau akimwira ngukite ndoka tu kuhoya ndigitho. No riria twamona murango-ini ri, riria tuona mundu ucio wina thina ri, riria tuona mwanake ucio roka gutuhoya uteithio ri, riria tuona muiretu urari kanitha-ini uyu na ni agia ihu na ni aciara mwana, no tutikwenda acoke kanitha, turenda tumuikie tu na haria nja, tukamwira siku zako hazijafika za kukuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mundu ucio uria tuthinikaganagia nake na kuu tukamuikia na kuu njari, ngoro yake iguaga atia? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kana tuhana ndungata cia acio mari na mutumia ucio ni mamuheire ndigitho na angi mundu amuna akaiga riu nyina wa Kamau ningi ni oka kuhoya uteithio. Nyina wa Kamau riu ningi ni oka ona angi makamwira na githe ndiragukombeire 200 na ndundihite. Bwana Yesu asifiwe. Na githe ndirakuheire mutu juzi ona mundu ndakiribaribaga hanini agakiruta wira. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndore wona thina ukirwo ati kaba kwiribariba urute wira ati muthuri ndaikaraga uguo, muthuri no agukira rucini agathie. Hallelujah. Na ringi arigagwo arathie ku, athiete nginya agetha wira ukaga. But do we give them hope while we are in the church? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kana ithuĩ nĩ ithuĩ gũteng'era kuga nĩ gĩtambaya kĩu nĩ gĩcokio. Gĩtambaya kĩu nĩ ndĩraiga tondu wa ngiro ndi full member ma na ndirahũra guild ndĩ wayo gatagatĩ secretary wa parish. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndaugire thĩinĩ wa ihinda rĩakwa gũtirĩ mũtumia tũkagĩrĩra gĩtambaya tondu rĩrĩ nĩ twakĩgĩra gĩtambaya mĩhĩtwa nĩ egũcokia. Bwana Yesu asifiwe. Tariu ni tukamura atumia hindi yo mweri 14 undu wa mbere wa gwikwo gitamba gitohetwo ni gwika atia? Ni kwihita. Bwana Yesu asifiwe. No ithu tuteng'eraga guthi kugira ki gitambaya riu na ngakaba kwa PCMF mati ndikane magira igoti PCMF ni mwaga. Bwana Yesu asifiwe. Actually na meraga athuri uri ukai ukuhiririe Ngai mwathani arogocwo ukikuja ukikaribia Mungu hiyo ingine mwathani ni agugwika wega. Hallelujah. Lakini sisi hao wa mama tuthia tukagira gitambaya mihito agatigwo nayo agakorwo she's hurting ni mukwire ma ena mathina make ona no akorwo ena muthuri ni ma ona no akorwo na timutige kana timukwiro no maundu maria aragerera mutumia ucio ahana mutumia uyu wari na thire wa ndungata ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mutumia agicaria ndigitho ciothe ni urakiona riria andu moka ya indo gwitu muci. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ithu turi ahonoku mana turi kanitha wa Karati na tutikaga maundu macio gwitu niguo twikaga tuhea riria kwerwo kwina mission ona riria twero tuteithie ciana cia ndigwa ona riria twero tuteithie andu aria mena thina. What do we do? Tugiraga gikombe kiria gia tene. Hallelujah. Tono ni ndiraguriria ingi njeru ngoya gikombe kiria gia tene ona ngirutaga ngui iria nguru taru ndingihea neno tono moka ingiukire nayo nigetha ngoro ndi smart taru ndingimeheana ringi ndi TV ni ya kundu guothe Facebook. Hallelujah. Hea nayo njega na noguo mutumia ucio akirwo ndigitho iria heirwo aheirwo iria tuikagia na kuria ikumbi ndigitho iria macuba maria tuikagia na kuu
ona mange mari na maguta maria tuguraga masalit ona matiare mathambie. Kifoyo kiria gigwaku taririkana kifoyo kiria gigwaku kia mai maria unyuaga ma dispenser. Kisha na ile disposable unaiweka kwa store. Kwa hivyo inapata vumbi na hata ndani kuna vitu zingine huko. Kiu nikio arutagirwo tondu ni mutumia wina thina onoga agiuka kuhoya ona rakiuga ati ni ndoka kuhoya tu ndigitho utakire mundu ramuria ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mundu agigoka gukuhoya kindu kuma umuthi, give him the best. Tondu ni turona atiriri riria mwathani arathimira mutumia uyu, Biblia koiga atiriri endirie maguta mothe akiriha thire. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ati na andu akuu gicagi kiu magiraga maguta gwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni urakona riria heta mundu kibaba kina kwanza kihano uguo kina rukungu. Taririkana tarora mutumia uria wa munyiri ayoka kumuhoya ndigitho ateru arathi kwa nyina wa Kamau kugira ke maguta. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tarora mundu ucio ungi umuone atiriri ni mundu tanie, ni mundu Ngai aigite haha kuhe nani nigetha mwathani eonanie nake. Kwa hivyo usikatae kusaidia mtu mwenzako ati kwa sababu ako na shida mingi. Inaweza kuwa Mungu anataka kupitia kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau ndugu yako ati kwa sababu hananga chochote, kwa sababu Mungu anaweza kupitia kwa huyo ndugu yako aweza kuwa usaidizi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kirekano koroiga ate mutumia ucio agethia akioya ndigitho iria ciothe mahetwo na ciana ciake. Na ndirona mundu wa mbere uria ndungata ya Ngai yekaga yambire guthambia cuba ciothe, nake ndungata yake akimwira atiriri muoya kana muongania ndigitho muingire nyumba. Hallelujah. Muhinge murango we na ciana ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Riria mwathani aroka guturathima, riria aroka kuyuria ndigitho citu na maguta, sio wakati sasa wa kupayuka, sio wakati wa kusema sasa ni mimi karatina hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ii atetigane nie kanitha ino ndingiriho. Jesu augire kumimomora na thiko cigana ithatu na we ndungitutigithia ma. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Koguo atetiga kuyona ate gutiri undu ungithi na mbere utariho. Matiga kuona andu aria angi ati mekia maine ria twi ciamaine kana riria twi ngwataniro-ini iria turi ati mundu ucio ungi ndangikondo. Embrace the other person. Bwana Yesu asifiwe. Na rikoro andu aya ni moete mutumia uyu wa ndigwa makamunyita na makanyita ciana ciake. Ta imagine mwana uria wi gicagi umuthi itura-ini ria kwanyu na matire na mba cia cukuru imane mucie, lakini tulikuja tunasema nikiitwa nitaitika. Hallelujah. Mwathani agosu utheri wa goito we mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mani utheri uriku matuonanagia ati nie mutumia tuthiaga ngwataniro nake mamwana wake no aikare mucie Monday, agaikara mucie Tuesday, agaikara mucie Wednesday. Ati mwanake tukoragwo nake thiini wa praise and worship ona kana tukoragwo nake thiini wa PCMF. Ati mutumia wake ni eguthie na twi kou na tutingithi kumuria atiriri what can we do. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ta imagine koro andu aya ni manyitete mutumia wa ndigwa no matiakimenyaga atiriri mwathani aragereria kirathimo giake kwi ndungata ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwana ucio ringi ungirora uguo na ni wa mutumia uhana uguo maona muthuri ucio watigairwo ciana ciake na ndungitenda guciona. Taririkana muthenya umwe mwathani no agerere kwao na nigetha we ugateithika ona kana ciana cianyu igateithika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mutumia ake andigitho agicithambia na akira ciana ciake riu ni mabanganite nyine ni gwikira maguta ndi mamu wanyu wewe wa kugira na wewe wa gutwara. Bwana Yesu asifiwe. Riu ni urakiona hau muci uria na ni merirwo mahinge. Hallelujah. Wafunge na wafanye kazi yao. Ngodaga kuga atiriri itanoka hau atirira mwathani na kurathima ni vizuri kunyamaza. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ni vizuri kunyamaza kwa sababu ni Mungu tu amekufunulia tu wingu la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wona ndina nguo etagireire
akorwo ndukuhe tiga kunyururia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wona mwana wako e mucii na ndarathie na njira iria ciagirire tiga kunjaririra tu. Madina mwehe utoria winaguo uyu na ndaciarire mwana ucio toria waciarire ciaku utangindeithia niombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha kuona kama ya kwamba ati we Mwathani akuigite handu andu yangiti andu mawagura ngari tiga guthii ukihitukaga bara. Wacha kuweka vioo juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kukinyesha. Hapo kwa kunyesha ndio shida inakujanga. Ni maundu mage nituhuthagira boda na no tuthina maguru, lakini hapo kwa kukinyesha. Haleluya. Uzuri ni kwamba parishi yenu mnakujanga hapa. Si ni kweli? Sisi lazima twende Banana tutoke Ruaka na wengine watoke kwile kwingine. Na kugo nika rugendo tukoragwo nako. No ni ukuna mamundu na ni ndungata ya Ngai. Na higi athi gutongoria githomo. No gicicio ke iguru manie de stage. Na ni kuraura mana ndungi nguama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tathie ndirogwa kuma na wina mitu igana. Amwe tuguraga mitu na bills. Tuguraga mucere na gakunia. Ona sukari tuguraga na no he mundu ko itura-ini ritu mano ararire ma no tuoka haha anaweza ne jamia mutingicokia na no wega Mwathani arogocwo. Rekei turore andora me itura-ini ritu. Rekei turore ithui enyewe riu natigana nacio me kuria aya me guku. Ona no gukorwo he mundu ukire kanitha mba umuthi tondu ni areregirira ati Ngai ni egwika maundu mega. Ngai ni ekuhutia mandungata cia Ngai na nie ndiguthi kurarira umuthi ringi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani ndayuragia ndigitho citu cia maguta tutekuhota kucithambia tutekuempty maguta macio tukagaira andu aria angi. Ngirikano kiroiga ati mutumia ucio riria aekirire maguta ndigitho ciothe ikiihura agicoka kwi mundu wa Ngai akimuria atiriri ndigitho ni ciaiyura ngwika atia. Akimwira thie wendie urihe thire na macio mangi uhuthire na ciana ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Andu aria mari kuria gicagire onda kunjira magiraga maguta kurio. Haleluya. Na riu tutiraria horo wa maguta maria mahakanagwo thiini wa makanitha maria mangi. Biblia ikiaria horo wa maguta yaragia horo wa maguta maria ma olive oil. Haleluya. Na maguta macio ni maria mari na airetu aria 10 ni muramaririkana. Haleluya. Ndugeciria ati airetu acio 10 magirite maguta kambe. Maguta maria magiritwo kwa mutumia wa ndigwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. To ni momekagirwo thiini wa tawa nigetha magakana. Bwana Yesu asifiwe. Maguta macio no mo mendirio ni mutumia ucio na tiga uguo endagiria andu aria maitura-ini. Haleluya. Andu acio no ari na thire wao tiga uyu umwe hari na nyina wa Kamau na nyina wa Joyce mamukombeire 200. Haleluya. Riu okaga kamariha na gacoka akamenderia maguta macio. Bwana Yesu asifiwe. Usione ya kwamba mimi nafifia. Usione biashara yangu yaenda chini. Usione boma yangu imesambaratika ukanidharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani no agerere murango uria ithuĩ tutangĩciria. Bwana Yesu asifiwe. Ati rucio ona ndirahingite nduka yakwa rucio ugoka kugura gwakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndungata cia Ngai ni wakunyitaga andu aria twinao wega. Tondu Mwathani no ona oka kuhoya ndigitho muhere anene. Mundu akuhoya mutu tiga ku assume ena nyeni cia kuruga. Bwana Yesu asifiwe. Akuhoya mugate tiga ku assume ena blue band. Haleluya. Haleluya. Mugaire muhecio muthi ciothe rucio ni rukeririra. Haleluya. Tutigatuike ati ni kwi indo ciothe tukeigira na ithuĩ Mwathani ahete mandate ya kurora andu aria angi atuhete. Ni mahinda ni hindi iriku taririkana tiga riria ngiro ndiathiite gucerera atumia aria akuru na aria mena mathina ni riwe wanoya mwihitwa tondu tukiugaga Women's Guild na sorry ni kumuingiriria muno muthi mujitikirie ndimuhuthe tondu umwe wanyu
no ya maguru ni ndi wanjiko gathie kwa mundu ndi ika kiumbe tiga riria ngiro ndirathi tiga hindi yo turuta cia kigina ciakwa nie mwenyewe. Bwana asifiwe. Na sasa labda huyo mtu ako karibu sana kwangu, ni andu igana marako thi ithu tugikomera itanda cito na nitumoe, lakini tunekanga tu kavel, una assume, tuna assume tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Ate ithu ni ithu Mwathani atuite moko make, ithu ni ithu Mwathani atuite kanua gake, ithu ni ithu Mwathani atuhete indo iria tuhete ti tondu wa kwionania, ni tondu wa gukinyira ndungata ciake nigetha nao mone utheri. Mwathani arogocwo. Na riria twaheana ndigitho cito, nake Mwathani agateithia ati na maguta maria twinamo makongerereka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ati riria wakunjura guoko gwaku uguo waheana, nake Mwathani akoragwo etereire nigetha atuhe ingi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wene kanisa, sisi ambao tunasema tunamjua Mungu, sisi ambao tunasema Yesu ni Bwana, sisi ambao tunasema ya kwamba tunaenda mbinguni, na sisi ni Wakristo hasa, sisi ndio watu wanateseka tukiwa mahali pale. Ati mamuhe mutumia kana muthuri we guko itura-ini no etereire mbeca cia campaign ni ginya riria cigoka ati nigetha gwake kurio. And yet we are in the church. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Ningwenda turore mutumia thini wa ibuku ria John chapter 2 verse 1 to 7. Hallelujah. John chapter 2 verse 1 to 11. Hallelujah. Turario horo wa Jesu riria athire kana ya Galili. Na riria Jesu athire kana ya Galili, Biblia roiga atiriri tukiambiriria hau muhari wa chapter 2 verse 1 ati na muthenya wa gatatu ri ni kwagiire uhiki kuria kana ya Galili, na nyina wa Jesu alikuwa. Bwana asifiwe. Igathika igatiri nake Jesu na arutwo ake ni mahetwo invitation, ni meretwo na nyuno muke no muheani wa invitation ndamenyaga araheo invitation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ne mahinda maingi ne maria tuhingagiriria ndungata cia Ngai, na ndimurehe mutungatiri umwe muthenya umwe thiini wa kanitha wake amenyire ni akwenda gutesti andu ake, akimenya gwikira iguo ya makonia, akimenya ngugura kirasta njikire oguo nigetha nyone uria andu maguaga nie. Agikirugama haria murango-ini, andu a kanitha magiuka magikara uria muikarite, nake akimena tondu ni akibangite githomo na akauga we ndari kuo muthenya ucio, koguo elders na chia niwe wakiri mutungatiri muthenya ucio. Hallelujah. Na ndungata ya Ngai igikiingira ikienda kuga irenda guikara gite giki, na agigiuka na gakonia, na agigiuka na njwisi hano uguo, na agiuka haria. No ni ndirenda wone chia rende witu mundu riu atari elder riu mundu. Tariu for example chia wone muguruki na igira hario, na ti muguruki mundu utari na nguo cia iria ta iria twi nacio. Chia witu agika atia ni kuhiuka haria ihenya. Hallelujah. Bwana asifiwe. No menya ithu bithie ni twikaga maundu mega na mutaratara, ginya deacons magoka makirigiceria akoyo agatwarwo na hau. Hallelujah. No ni makiugire tutikwenda mundu aikare haha to ni arathukia kigongona, ona mbica ici cia YouTube na kiria tutikwenda ikoneka handu hari na muguruki thiini wa karati na PCA. Bwana asifiwe. Hindi tutiramia ni Reverend Chege ukire atakire na kora. Mwathani arogocwo. Agigiuka agikara haria na akiuga no ni ngwenda kuheo handu ndiarie, na ni urakena athuri a PCMF tondu nao ni makiihuria ni mona ru haha hena thina, riu marakimura ni ithuĩ bodyguard ciaku nigetha riu undu uri uraria warie na ihenya wehere na mutumia muiritu wa kamera agakirwo weka pause kwanza, hii clip tutakata cut hapo kidogo. Bwana apewe sifa. Na ndungata yake igikirugama ikiheo microphone na ikiruta nguo iria ari nacio na akiruta kiwigi kile ali nacio. Andu no makiroria makoiga mchungaji wewe unaweza kuja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
mahinda maingĩ nĩ marĩa mwathani Jesu presentaga atahana ũrĩa tũmũ-describe-aga. Hallelujah. Agoka ũrĩa ũtegwĩciragia. Taririkana ciana cia Isiraeli na Musa rĩrĩa merire Musa atĩ nĩ mekwenda kuona Ngai, na akĩmera mwĩharĩrie na mũke mwĩthambĩte. Rĩrĩa mathire mwathani agĩũka ahana ũrĩa o mateciragia. Bwana Yesu asifiwe. Because he presents himself away from our thoughts. Bwana Yesu asifiwe. Kugo rĩrĩa wona mũtumia ta ũcio, rĩrĩa wona mũndũ present mbere yaku atahana ũrĩa gwĩciragia, tiga kũmũ-reject first. Hallelujah. Jesu rĩrĩa athire Kana ya Galili agĩkĩrwo andũ a Nairobi, Jesu na arutwo ake marĩ andũ a Nairobi, mwĩtĩkĩre tũhũthĩre Nairobi na andũ a Karatina nĩguo. Ti kuga inyuĩ mũrĩ a gĩcagi. Nĩ example ĩtiguo. Andũ a Nairobi ta Liz na arĩa angĩtumire Nairobi. Watu wa Nairobi Bwana asifiwe. Akiwoye watu wa Nairobi Bwana apewe sifa. Hakuna? Oh yes my sister. Saidi yetu ni hii. Na tupewe maji ya chupa. Hallelujah. Andũ a Karatina nĩ tũramwĩra mũikare mwena ũyũ na irio nĩ cia geni. Na nginya maĩ ma cuba nĩ mao. Nĩ mageni. Bwana apewe sifa. Inyuĩ manyu mena nduramu harĩa na mwarĩkia nĩ tũkũmũhoya mũinũke nĩgetha mwĩke atĩa? Tũhe ageni nafasi ya kũrĩa. Bwana Yesu apewe sifa. Jesu agĩkĩigwo na arutwo ake harĩa na nĩgetha igongona rĩgĩthiĩ na mbere. No igongona rĩgĩthiĩ na mbere rĩ, ndibei ĩgĩthira. Hallelujah. Ndibei ĩgĩkatĩa? Ĩgĩthira. Mamu wao nĩ amenyaga mũrũwe nĩ okire na nĩ amenyaga we no. Agĩthiĩ akĩmwĩra yes sir. No akĩmenya ndibei nĩ thirire. Ndarenda kwanĩrĩra. Akĩmwĩra mũtumia ũyũ, tũkũranagia atĩrĩrĩ rũcinĩ, nĩ ũrakĩona niĩ ngĩra mami ena mĩaka 83 rĩu. Nĩ imagine ngĩmwĩra mũtumia ũyũ, githĩ twagũthe ikobi? Ona tiga ikobi, maitho tu. Ndiĩ kana inyuĩ gũkũ nĩ mũhũthagĩra maitho gwĩ ciana citũ? Atumia nĩ mũhũthagĩra maitho? Unaangaliwa tu unaambiwa nje. Hallelujah. Werwo umeja. Koguo Jesu akĩra mamu wa mũtumia ũyũ, niĩ nawe tũrorania kĩ? Ihinda rĩakwa ti kinyu. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Jesu nĩ okire thĩinĩ wa iruga. Biblia rauga atĩrĩrĩ, kwarĩ na ndigithũ ciarĩ hau nja na ciakuaga lita kana gallons, ciakuaga ta lita kĩndũ 5 o ndigithũ na ciarĩ 6. Jesu akiuga icio nĩ ciũrio maĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndungata cia Ngai ithuĩ nĩ tũkaga kanitha tarĩ ũmũthĩ nĩ tũkire mũno nĩgetha rĩtwa rĩakwa rĩgĩthomwo thĩinĩ wa ngirũndi ngoneka ndĩ mũrũmĩrĩri. Ona PCMF tũkĩrwo tũtigwo ndĩkuo. Ona tũkĩina thĩinĩ wa men choir niko. Hallelujah. Praise team tukinunua uniform niko. Bwana Yesu apewe sifa. Elda wakwa akĩnyonaga nĩ njũkaga kanitha, no tũkaga nĩ tondũ wa mũtugo. No tũtiukaga nĩ tondũ nĩ tũrenda ndigithũ citũ cihũragio maĩ na mwathani agacenjia maĩ marĩa magatuĩka ndibei. Bwana Yesu asifiwe. Jesu akĩmera mũihũrie ndigithũ icio maĩ na mwaihũria mũtahie gĩkombe mũtwarĩre mũtabania wa iruga. Rĩrĩa twarirwo akiuga atĩrĩrĩ, ũtũheire ndibei ĩrĩa njũru mbere nĩkĩ watũhe ĩrĩa njega? Rĩrĩa andũ othe a Nairobi manyuire ndibei na rĩu nĩ maiganĩrire matingĩnyua rĩngĩ. Hallelujah. No ndaririkanaga atĩrĩrĩ, Jesu arĩ thĩinĩ wa iruga rĩu. Ndungata cia Ngai mahinda maingĩ nĩ marĩa tũkaga kanitha nĩ tondũ wa mũtugo. Ona tũkaga nĩgetha register citũ ciũragio nĩ registrar. Ona kandi yakwa ya gĩathĩ ĩcainagwo. Hallelujah. No tũtukaga nĩgetha ndigithũ citũ cikaihũragio maĩ. Na kuoguo tũkaga na ndigithũ iria cirĩ na gĩko. Tũgoka na ndigithũ ciũrĩte ũru thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũgoka na maũndũ marĩa mothe tũkuanagia na mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. No Jesu rĩrĩa augire ndigithũ ciũrio maĩ, akiuga ciũrio citiarĩ kĩndũ ona kĩ. Hallelujah. And so the Lord cannot fill you if your vessel is full of iniquities. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kuoguo hena rita ritũ ta mũtumia ũcio wa ndigwa wa gũthiĩ kuoya ndigithũ icio na gũcithambia, tũitũrũre maũndũ marĩa mothe tũkoragwo namo, because we want our vessels to be filled. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Nĩ maũndũ marĩkũ mau waiguaga rĩu niĩ nĩ nginyĩte mũico? Mwathani rĩu niĩ nĩ ngwenda ũndore tu na tha ciaku. Ũka kwĩ mũndũ wa Ngai. Ũka kwĩ Jesũ tiga kũrega. Ũka nĩgetha gũthambĩrie ndigithũ yaku. Ithuĩ tũtũraga amwe tũtũraga tugaga ĩhĩ yakwa nĩ tigĩtie tũmaĩ tũnini reke tũthire nĩ ngoka kũihũrio hĩndĩ wengĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ona amwe tũkĩrĩaga gĩathĩ ta rĩu kĩu twerwo. No rĩu tũrĩaga tondũ nĩ mũtugo wa kanitha. Tũtirĩaga tondũ nĩ tũrenda kũrinio thĩinĩ wa ngoro citũ. Ora tũtirarĩa nĩ tondũ nĩ mwĩrĩ wa Jesũ Kristo na thakame yake. Twĩkaga ũguo nĩgetha kandi citũ ciũragio, nĩgetha ndikanacokere kĩrathi mĩaka ĩrĩ. But we do not know that we have Jesus in our fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na koguo tũgagĩtũra tũkaga, tũgoka kanitha mũtugo ta Sunday ũmũthĩ 24th. Twatarwo tuma kuo. Hallelujah. Nĩ tũkuoneka video-inĩ tuma kuo. But our vessels are empty. Our vessels are dirty. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ rita Mwathani aratwĩta ithuothe. Maũndũ marĩa mothe tũkoragwo twĩkuĩire. Mwathani ati anyonaga niĩ mwĩtĩo wakwa na ndũngĩhota gũtarĩrĩka ũhana atĩa. No nĩ ngũrũgama mbere yanyu ndĩmwĩre ũrĩa Mwathani ekaga. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaga ndungata cia Ngai. Na nĩgetha Mwathani atũnyihie. Mwathani atũitũrũre maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo. Hallelujah. Ithuĩ nĩ twaugire thĩinĩ wa ngirũndi ya gwitũ. Angĩkorwo kwĩ atumia mataranagĩre na nĩ mokaga ngirũndi. Mũthenya ũrĩa twathiĩ gĩthomo na nĩ twamenya thĩinĩ wa kanso. Twamenya kwĩna mũthenya ũcio na nĩ gĩthomo. Tũtingĩgĩthoma mataiguanĩte. Hallelujah. Kwa sababu tunafunga tu vitambaa na tuweke nguo za blue ndio tukue smart. Lakini kule nje hatuhubiri Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Koguo reke tũtige kwĩonania na gũkũ igũrũ. Tuwe ndigithũ citũ tũcithambie thĩinĩ na nja. Na nĩgetha Mwathani rĩrĩa aroka gũtũihũria, when our vessels are coming to be filled, they are very clean in and out. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ithuĩ rĩrĩa Mwathani aratũteithia thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ mathĩna no maingĩ, no ndũrenda gũthiĩ itũũra-inĩ kũhoya ndigithũ iria ciĩ kũu. Take a step of faith. If you hoya ndigithũ icio, present them to God because he's going to fill them. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. No he ũndũ ũmwe Mwathani kana Ngai ateithĩtie mũndũ ũrĩa warĩ na ũhiki ekire. Agĩtũma invitation to the Son of God to come to the wedding. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ tũkaga kanitha. Ithuĩ nĩ tũkaga tũrĩ full members ya gũkũ. And Jesus is always presenting himself that I am here. Njokire nĩgetha ngũihũrĩrĩrie. Njokire nĩgetha ndigithũ icio ciaku ciĩna gĩko tũcithambie. So that when you are going out, your vessel is full. Na thayũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũka kwĩ Jesũ tiga kũrega. Ona andũ makũrora magagũtuĩra ciira. Mũtumia ũcio ndamakire gũthiĩ kũu itũũra-inĩ kũhoya ndigithũ icio. Ameraga nĩ njũĩ ndĩ na thirĩ waku no nĩ ndoka tu nĩgetha ũhe. Mũndũ wa Ngai nĩ arĩtie na nĩ ngũkũrĩha thirĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwa Yesu hata kama watu na kuangalia vibaya, hata kama jana ulikuwa pale pahali ambapo hatironeka tahehega, ona handũ tũracemanirie nawe tigana na handũ hau. Bwana Yesu apewe sifa. Kuja kwa Yesu na uweze kusafishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ũtũraga ũkuĩte thĩna thĩinĩ wa ngoro yaku. Empty the vessel so that it can be filled. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Hallelujah. Na tukiomba neo nyenda kũria mũndũ wothe ũngĩenda tũhoe nake. Ti tondũ wakwa niĩ mwene no nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũcio wekire mũtumia ũcio wa ndigwa. Ũcio wa mũihũrĩrĩirie maguta. Na akĩrĩha thirĩ wake nĩ tondũ wa Ngai ũcio. Ona Jesũ ũcio warĩ thĩinĩ wa Kana ya Galili. Atĩ mwene iruga ndaconokire. Mwathani nĩ amũteithirie akĩmũhe ndibei ĩngĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndoka gũkwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ ndangĩtũma we ũconoke. Ndangĩtũma we andũ makwaragĩrĩrie. Because he will fill your vessel with whatever you need. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko pale ungetaka tuombe na wewe mkono juu. Kama uko pale na ungetaka kuokoka,
siku ni ya leo tuinire rwimbo tuigate muthenya uria munene ndiriragiria wi hakuhe guka Jesu acoke na waria mamuregire na mamuregaga maikio mwakine. Bwana Yesu apewe sifa. Ugutura ukaga kanitha noregaga mwathani ucio. Kama uko pale ungetaka kuokoka, mkono juu, tutakuombea na wazee wa kanisa upate kupata wokovu wake Yesu Kristo, na maisha yako haitakuwa the same again. Bwana Yesu asifiwe. Uka kwa Jesu ndukarege. Hallelujah. Uka kwa Jesu ndukarege. Uka umothe umwiteke. Tondware haha Jesu mwene nake kugatu gakena muno muno ma twagirio gucoka totore nake Chene ona. Uko pale ungetaka kuokoka mara ya pili, hutasema ya kwamba hukusikia neno lake Mungu siku ya mwisho ikifika. Kule juu kuna mtu angetaka kuokoka. Hapa mbele kuna mtu angetaka kuokoka. Upande na upande kuna mtu angetaka kumpatia maisha yake Yesu. Hallelujah. Kuna mtu angetaka tuombe na yeye ili tuweze kumaliza ibada. Ni uraigwa ati ngoro yaku nĩ nditũ, ona ndigitho iria niĩ nguĩte ciĩna maũndũ maingĩ na no nyende kũmaitũrũra nĩgetha mwathani atuĩke wa kũnjihũria, anjihũrie na thayũ wake na gĩkeno gĩake. Haijalishi thirĩ waku ũigana atĩa. Hallelujah. Thirĩ wakwa wa mehia nĩguo tũinaga rwĩmbo atĩ nĩ wareheirwo nĩ Jesu mũtharabainĩ. Haijalishi yale yamekupata, huyu Mungu anasema ya kwamba ukichukua nafasi uje kwake, haya yote yatakuwa yameisha. Kuna mtu angetaka tuombe na yeye? Kwa mundu ungenda tuhoe nake? Uko na ombi ya kwamba ungetaka kupresent kwa Mungu katika kazi, katika biashara, katika boma? Kuna mtu angetaka tuombe na yeye? Mkono juu ili tumalize. Sio kwangu lakini ni kwa Mungu ambaye anatenda, Mungu ambaye anafanya kulingana na mapenzi yake. Na ndoragia mundu agakurathima. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuombe kanisa. Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumelisikia neno lako vyema katika masikio yetu, na nitwaguthaitha muno mwathani ati toria Jeremiah 1:12 rauga ati ni uthingataga kiugo giaku nigetha ukihingie. Ndahoera ndungata ciaku cia moete moko na iguru ati nigetha uhingie kiugo giaku miturire-ini yao, hingie kiugo giaku thiini wa biashara ciao, hingie kiugo giaku mwathani thiini wa mĩciĩ yao, hingie kiugo giaku thiini wa ciana ciao, thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani otoria waririkanire mutumia wa ndigwa, Ngai witu kimurehera thire na agitura na thayo. Uguo niguo ndahoera ndungata ciaku, na nigetha mwathani maundu maria mamaumite thutha mangine maritu muno mwathani tuika wa kumarehera thire nigetha mature na thayo. Ngai witu thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, maguta mau waihũririe mwathani ndigitho-inĩ icio nĩmo twaria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, marĩa waitĩrĩirie Musa mwathani na Harũni arĩ mũira agĩĩtĩkia ũguo. Jehova Ngai, itĩrĩria ndungata ciaku magĩthiĩ magĩkĩinũka mũthamaki thĩinĩ wa biashara ciao rũciũ magĩcihingũra mũthamaki. We pray for a special anointing in the name of Jesus. We pray for your favor in the name of Jesus. Thiini wa mĩciĩ yao mwathani, maguta mau no mo tũkwaria, na nigetha ũtũheroherie maguta macio thiini kũrĩ atumia na athuri mwathani. We pray for peace, we pray for love in the name of Jesus. Arĩa maraigua matingĩhota kũinũka ũmũthĩ, we pray my Father that you may change the situation in the name of Jesus. Na arĩa mwathani tũgĩteirwo hinya nĩ maũndũ matiganĩte, tũhoya Ngai witũ kwerũhĩrio hinya thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mataramenya megwĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ,
Tohoya Ngai witũ toguo watũmanire thĩinĩ wa Kana ya Galili. Jesu agĩthikwo na nderĩgĩrĩirwo Mwathani, akĩmahe ndibei ĩngĩ nĩguo twaria mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngai witũ ngĩmahe thayũ waku ona kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. He maguta tawa-inĩ njakana, Ngai akũrathime hamwe na nyũmba yaku nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩka in a powerful way. Ihinda rĩrĩ tũkũngania kĩrĩa tũrehire nyũmba ya Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Maina. Tukiongania iheo citũ, he mũndũ ũkũrĩtie kũina Wanjirũ, no ũke ũgoce Ngai. Kuna kiwanda kimoja kiteule, watasimama watu wote kutoa kazi ya kila mwanadamu aliyopewa na Mungu. Haleluya! Wengine watafukuzwa, ondoka, sikujui mimi. Kazi yako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Rairu Wanjiro, nimeokoka. Nataka kumsifu Mungu. Huwa natunga nyimbo nyingi lakini sijaweza kuweka backup ama picha, lakini huwa najipangia wimbo zangu. Na kama hivyo mwenye mhubiri amehubiri akasema mwenye anataka kuokoka atoke na kuna mtu ametoka. Watu unaambia uokoke leo, unasema utaokoka kesho, utaokoka jioni, utaokoka Jumapili, utaokoka mwezi mwingine, hata hii mwaka iwezi isha kama sijaokoka. Bwana asifiwe. Lakini wimbo inasema Wakristo wengi they keep on postponing the day of getting saved. Bwana asifiwe. Wakristo wengi wanapotenda dhambi wanajipa moyo, wanajifariji, wanavyosema, wanavyodai eti sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu jioni, nitatubu kesho, hata Jumapili iko, wanajifariji. Vijana nao wanapokwenda disco na anaza zao wanajifariji, wanavyodai eti sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu jioni, Jumapili iko, wanajifariji. Vijana nao wanapokwenda disco na anaza zao wanajifariji, wanavyodai eti sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu jioni, hata Jumapili iko, wanajifariji. Wazee nao wanapokwenda kulewa vilabuni mwao wanajifariji, wanavyodai eti sio vibaya, chupa 2 3 bora usilewe. Wazee nao wanapokwenda kulewa vilabuni mwao wanajifariji, wanavyodai eti sio vibaya, chupa 2 3 bora usilewe.
nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu jioni, Jumapili iko wanajifariji. Ninawasihi watu wa dunia hii, mtazame Yesu, yeye anatosha. Nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu jioni, hata Jumapili iko wanajifariji. Ninawasihi watu wa dunia hii, mtazame Yesu, yeye anatosha. Nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu kesho, hata Jumapili iko wanajifariji. Barikiwe. Glory, glory. Thank you very much. Tata waine jakanage Hemagu tata waine dahoya Hemagu tata waine jakanage Jakanage ginyagoke Inai hosana Inai hosana Hosana modamaki wadamaki Inai hosana Inai hosana Hosana modamaki Muhewe ndongoro inenyendanage Muhewe ndongoro inendaya Muhewe ndongoro inenyendanage Jesu agegashoka gwakya Inai hosana Inai hosana Hosana modamaki wadamaki Inai hosana Inai hosana Hosana modamaki. Tuinamie maitho maitu nigetha tuhoe. Awa muthingu we wambararitio iguru na thi nitwanyiha hari we Ngai makiria turekere no tuohere maihia maitu no nigetha twagirire hari we Mwathani na nigetha igongona riri riega Jehova riaku riagirire kuri we Mwathani. Tugucokeria ngatho ni tondu ni utuhete indo nyingi ugatuhe irathimo micii-ini itu Jehova Ngai ona mahoya maitu tuhoete ugacokia na nituĩ wega nĩ gũkoretwo na mahinda ma nduma na Jehova Ngai tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtheri waku nĩ ũroneka. Tũkoretwo na mahinda maritũ Jehova no nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio waku mwega Mwathani nĩ tuonete irathimo ciaku igĩcoka. Jehova Ngai mahinda maya tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wacio marutĩte iheo ciao nĩ ũndũ wa gũkũmenya we wĩ Ngai na maũndũ marĩa mothe matũthiũrũrũkĩirie gũtirĩ magĩraga ũtarĩ ho. Nĩ wega Mwathani tondũ ona kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa kĩagweta Jehova Ngai mahinda maitũ matingĩagĩra ũtarĩ ho. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte matũũra-inĩ maitũ ona ũgatũrathima mĩciĩ-inĩ itũ Jehova ona ũcio ũtarĩ Mwathani arĩ ona mwĩhoko atĩ nĩ ũkũmũhe atĩ nĩ ũkũmũihũrĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ wendo na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mawĩko macio maku nĩ mega na nĩ ũraririkana o mũndũ na ihoya rĩake. Acio marakũhoya indo cia kũhũthĩra Mwathani ona arĩa angĩ marakũhoya indo cia gũtwara macukuru ona arĩa angĩ magĩkũhoya indo cia gwĩkũria. Jehova Ngai maririkane na tha ciaku ona ũtugi ũcio waku mwega. Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũratũririkana ona ithuĩ tũrĩ kanitha. Jehova Ngai mahinda makoretwo marĩ ma kũnyihĩrwo nĩ indo cia wĩra waku. No Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo iria ũrarathima andũ aku indo cia kũruta wĩra waku Jehova nĩ igũthiĩ na mbere na kuongerereka.
onacio makoretwo mataguka kanitha Jehova nimeguka nigetha tukorwo twi hamwe tukinyitanira wira-ini waku. Ni wega ni undu wa itura riri ritu Jehova, ni wega ni undu wa irathimo iria turathimaga nacio Jehova. Ni urathimaga athuri na atumia, karathima mbeu njithi ona ciana. Ni wega Jehova ni tondu ni urathimaga macukuru maitu, ona ukarathima mathibitari maria matuthiururukiirie, acio marutaga wira waku mwega. Ona maabici maria mari itura riri Jehova ni tui ni umaririkanaga, ni tondu ona marutaga mawira ma ukuria ona makurehe mbeca matura-ini. Jehova Ngai, itura riri riaku ria Karatina twahoya utugi ona tha ciaku makiria utugi ucio mwega, na nigetha makwambararagie na makugocage, ona maririkanage irathimo ciaku mahinda mothe. Jehova Ngai, kuri matura mana kuhoya na nigetha Jehova marehere irathimo ciaku, na maundu macio magekika na magatura makumagia wega ona utugi waku. Na itura riri ria Karatina Jehova, ihoya riu no rio tungikuhoya Mwathani ati utukinyirie kirathimo giaku. Turirikane na njira nyingi turi micii ona mawira-ini maitu. Acio marendia thoko Mwathani marathimire mawira-ini macio Ngai. Ona acio marendia matuka-ini Jehova marathime, ona acio mandikitwo mawira-ini macio marathime. Acio mararuta wira mathibitari-ini Jehova marathime makiruta wira ucio. Ona ungikorwo uri na hinya Jehova marathimagire kuo. Aria mararuta wira wa guturangira Mwathani marathimage. Ona acio mararuta wira wa gututongoria Jehova marathimage, na nigetha utugi waku utukinyagire. Jehova, turirikane na njira nyingi, garura miturire itu Jehova, na nigetha yagirire makiria. Jehova Ngai, garura ciana citu na nigetha ikwihokage ma. Garura micii itu Mwathani kugiage na wega ona utugi waku, na nigetha indo ciaku riria ciatukinyira Jehova ikaruta wira uria mwega Jehova twathite, ona nigetha utugi waku mwega ugakinyira andu aku, ona nigetha riria waturathima nacio Jehova Mwathani, ni undu uria turathimite tukaririkana acio angi maratubatara, ona aria makubatarite Jehova, aria ungienda gutuhuthira nigetha makinyirwo ni utugi waku. Jehova Ngai, kiririkane andu aku, tuhe iroto njeru Mwathani, rathima athuri ona atumia, ona magiciria maundu mega maria mangiteithia namo Jehova marathimage. Jehova Ngai, ona magiciria horo wa gutungaria na gutuma matura mao magirire na magacire Jehova marathime. Ona magiciria horo wa micii yao na aciari ao ona aria mari hakuhi nao Jehova marathime. Tuteithie ta kanitha, na nigetha Jehova tukugocage ona tukwambararagie, na nigetha utugi ucio mwega waku Ngai ukinyagire andu aku. Iri ni ihoya turahoya na tugetikia ni gutuigua Jehova, thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witu. Naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo, endani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara na ithuĩ na ingĩ ciothe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Twakinya mwisho wa kiumia gitu kĩa ũmũthĩ, na nĩ ngũmũtongoragia. Marĩtwa makwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani, na ndĩ mũira wa Kristo nĩ ahonokanagia nĩ tondũ nĩ ahonoketie. Tũgũcokia ibuku Bible Festival na kũina rwĩmbo namba 39 iria njerũ. Mwathani aranjĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke, ndĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria
waterekeria mwaki-inĩ. Oi, oi, kũgĩka atĩa, atĩ rĩu nĩndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga, atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ndatigwo atĩa ta mũthĩni, na njũĩ ũtungati wakwa. Kuma rĩrĩa wanjĩtire, ndirĩ ndacoka na thutha. Oi, oi, ngũgĩka atĩa, atĩ rĩu nĩndatigwo, na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga, atĩ nĩ niĩ ngatongoria.